Good, karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra itũ ya Wonjoria na ũthundũri, na no tũragĩthiĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa program citũ cia mwaka ũhĩtũkĩre wa 2024. Nĩroka na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ tondũ harĩ mũndũ ũranjĩrire aiguaga nyamũ ciĩtagwo treasury bills na nyamũ ciĩtagwo bonds, no ndamenyaga atĩrĩrĩ nyamũ icio nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ, hihi no kũndũ andũ aitũ mangĩthiĩ maigithie na mone an extra coin. Nĩkĩo rĩ na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi ũrĩa mũndũ angĩtonya kũu na ũrĩa ũngĩonjorithia na ndeto cia mũthemba ta ũcio. Karibu sana ndagĩtarĩ, ndenda ũgeithie andũ aitũ na ũkĩmere kuma rĩrĩgana ũrĩa ũkĩhuana nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Thengiũ mũno, ngeithie eroreri a Inooro TV ũrĩa hothe maratuona na njuge no gũkena o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkĩgaya ũgĩ, na ndiriganagĩrwo nĩ andũ a gwitũ Nyĩrĩ, gwitũ Mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ itũra rĩa Gathĩnji, kũu nĩkuo ndagĩtarĩ aumĩte. Hau ndakorwo ndarĩkĩrie ndagĩtarĩ, treasury bills na bonds icio nĩ ndũ nĩ tondũ wa hihi maitũ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa gwitũ ori Magogo nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo icio nĩ ndũ. Treasury bill na treasury board tũciĩtaga the government reliability papers. Ũguo nĩguo thirikari ĩkombaga mbeca kuma kambuni-inĩ, foreign investors na individual. Treasury bill ĩkoragwo ĩrĩ short term, ĩmwe 90 days, 180 days or 364 days. Nayo treasury board nĩ long term kuma mwaka ũmwe kinya mĩaka 30, na nĩ the most secure investment ũngĩiga tondũ thirikari ndĩrĩaga kũrĩha. Na rĩrĩa ũraiguire CBK nĩ ya review base points, nĩ kuga the interest rate now kinya cia treasury board nĩ igũthiĩ igũrũ, koguo income almost 17%, na treasury board ĩrĩhaga interest every 6 months, na ĩgacoka ĩgakĩrĩha face value ya kĩmacua. Koguo nĩ ũigithia kana nĩ wonjorithia, na mũndũ wothe no agũre, no akombithie thirikari mbeca. The minimum ũngĩkorwo nacio ũkĩgũra treasury bills nĩ 100,000. The minimum ũngĩgũra treasury board nĩ 50,000. Right, ndagĩtarĩ nĩ watarĩria andũ aitũ nĩ magĩtaũkĩrwo treasury bills na bonds nĩ ndũ, no rĩu mũtaratara wa gũtonya thĩinĩ wa nyamũ icio andũ aitũ nĩ mendaga kũmenya hau mũno nĩgetha makĩmenye kũingĩra gwatia, gũthia gwatia, kana he kĩndũ ona kana nĩ kũrĩhagio nĩgetha tũkĩmenya kana nĩkuo tũgũkĩingĩra. Ũngĩenda kũgũra treasury board kana treasury bills nĩ very simple. Kĩndũ kĩa mbere nĩ bata no ũthiĩ Central Bank ũhingũre ĩrĩa ĩtagwo CDS account. CDS account nĩ Central Depository System, nĩ ũigithia wa share on virtually, kana no ũhote kwendia online, ĩyo nĩ ĩtagwo CDS. Na to mwaka ũhingũre CDS na Central Bank, no ũthiĩ, bata nĩ ũkorwo na account na bengi yaku no ĩkũgũrĩre. No ũthiĩ wĩre manager waku wa bengi ũmũhe instruction akũgũrĩre kana akũinvestre harĩ treasury board kana treasury bills. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩonjorithia kuma kambuni, corporate na individual. Nĩ ndaigithia ndagĩtarĩ, for instance tuge ndahũthĩra ciringi 100,000, nguona gatũ mũico ũhoro tondũ hau nĩ hakoragwo na key, hau nĩho ũhoro ũkoragwo rĩ, ndaigithia 100,000 mũico ũhoro ndĩna kĩ, after how long hathiaga atĩa hau naho? Kombithia thirikari tuge wamekombithia 100,000 ĩrĩ on treasury board na interest rate nĩ tuge 17%, koguo mbeca ciaku igũkũra na 17% harĩ mwaka, nĩ kuga nĩ ũgakora gĩcunjĩ kĩa 17,000 harĩ mwaka, nĩ ũkarĩhwo na ĩrĩhagwo every 6 months. Thutha wa mĩeri 6 nĩ ũgathiĩ ũgĩre 8,500. Angĩkorwo yarĩ mĩaka 5, mĩaka 5 yathira nĩ ũgacokerio tũgĩtaga the face value kana mbeca iria wakombithĩtie thirikari. Na nĩkĩo ũraigua thirikari ikiuga o ũrĩa interest rate ĩrahaica noguo thogora wa loan rwa thirikari rũrathiĩ igũrũ, tondũ nĩguo interest ĩrĩa thirikari ĩrarĩha
mwonjorithia kana mũndũ ũrĩa ũmĩkombeire mbeca. Kĩrĩa gĩtarĩ tondũ wa mahinda rĩ, andũ aitũ nĩ mendaga gũkorwo me convinced mũno, na ndagũthikĩrĩria wega ndaigua ta waiga buroti maguta handũ ha kũgũra ĩgĩikare oro ũguo wa indo rĩngĩ mĩaka 5 mĩaka 10. Well, ti kuga atĩ mũndũ ndagakĩgũre, ũrĩa wĩna ũhoti nĩ agũre, but ndaigua ta ũraiga the very best investment nĩ ĩrĩa ĩrĩhaga wega nĩ ya treasury bills na bonds. And two, no wega wĩra andũ aitũ no mahe assurance tondũ nĩ twĩtigĩrĩte mũno gũtrade na thirikari, contract rĩrĩa njiguaga ikĩrwo ma pending bills nĩ maingĩ mũno. Nĩ ndaigua watwĩra atĩ nĩ manĩrĩhaga, tekĩra andũ aitũ confidence atĩ nĩ atĩ nyamũ ici ndaigithia nĩ nguona an extra coin na ndigũtinda ngĩthumburana na thirikari kũndĩha, na ningĩ it's a good investment. In fact, ĩyo nĩyo kore one of the best portfolio, tũciĩtaga portfolio harĩ investments, harĩ ũkũiga mbeca ciaku, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkarĩhwo interest na mbeca ciaku itikora. Na nĩtwĩraga andũ ũngĩkorwo wĩna mbeca harĩ ĩrĩa twĩtaga debt capital. Debt capital, bona ng'ang'a nĩ ũthiĩte ũkagũra buroti ĩgaikara mĩaka 10 na ndũgaka. Angĩkorwo buroti ĩyo ndĩrakũhe the minimum ĩrĩa treasury bill ĩrakũhe, then ĩyo tũmĩtaga debt capital. Koguo the most safest investment harĩ portfolio nĩ gũkombithia thirikari, tondũ interest ĩkĩrĩ igũrũ na nĩ assured nĩ ũkona returns. Koguo rĩrĩa mũndũ aramenya ena mbeca agĩciria kũrĩa akũ-invest, tugaga treasury bills, treasury bonds is one of the best portfolio ya kũigithia. Right, nĩ gatho mũno ndagĩtarĩ nĩ watũbundithia wega, na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ macenjia mwĩcirĩrie na muonere wao wa maũndũ. Instead ya hihi gũgĩaka kĩmuciĩ kĩnene kana kũgũra mũgũnda kũndũ no ũtagagĩthiĩ, well, no wega kũgũra, ti kuga atĩ nĩ ũru gũkĩgũra, but no wega mũndũ agĩciria handũ hangĩ arĩonaga tũbeca na njĩra ingĩ na mbeca itaragĩcererwo. Ngwĩciria ndagũthikĩrĩria wega tondũ nĩ njiguaga thirikari tenda nĩ hakoragwo na ngucanio hanini ngĩkarĩha contractors na arĩa angĩ, no ici ndaigua ta ekũrĩha. Well, nĩ tũgeka evaluation after 6 months, arĩa makaigithia mũkanyandĩkĩra haha SMS mũnjĩre kana ndagĩtarĩ nĩ amwĩririe ũhoro wa ma. Asante sana ndagĩtarĩ, twakena mũno nĩ mahinda maku. Mĩrorere ngwĩciria nĩ wakĩigua twagĩbundithio mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ wamenya there is another mean kana njĩra ĩngĩ ũngĩhũthĩra wone an extra coin ũtegũthigina mũno, kuma 100,000 gũthiĩ ũguo nginya mabeca maingĩ no wĩigithie kũu na ũkorwo ũkĩona an extra coin. Asante sana. Ndĩ na ũndũ ũngĩ rĩu, ngatho cia mwanya mũno kũrĩ timu yothe ĩrĩa nyuma na gũkũ mwena ũyũ wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, my producer Wanja wa Ngũkũ, my cameraman ũgwĩtwo Timothy Deep State, ũndũ ũmwe na my driver ũgwĩtwo Maish. Tũcemania kiumia gĩũkĩte, thiĩ gwethere ageni angĩ moke makũhĩgie. Ngwĩraga the investor number 1 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na gũthũkũma. Nĩ ngatho.